20 million. It is important niseme hapa kuwa hizi pesa lazima zirudishwe kwa sababu one, hizi ni pesa za serikali and this is a revolving fund. So kwa wale wenye wanalipa lazima walipe ndio hiyo pesa ipatikane ya kupatia watu wengine wenye wanakuja kuapply hii loan. The one thing tunafanya lazima kusekiwa hii pesa ndio hii pesa isipotee bure hivyo. Umeona pesa nyingi za serikali zinapeanwa na watu hawalipi. We require security. Security inaweza kuwa ni logbook ya gari, inaweza kuwa ni shares uko nazo, inaweza kuwa hata ni shamba. Lakini kwa wale wanatafuta kitu inaitwa asset finance, ni pale tunakununulia kitu kama hawa vijana wetu wa pikipiki, boda boda. Ile pikipiki ndio inakuwa security ya hii loan yako. Kwa hivyo hiyo logbook kama County Government of Nyeri na sisi tunashikilia hadi ulipe. And the objective really is to make sure kila mtu mwenye amepewa hii pesa anarudisha ndio kukuwe na pesa ya kupatia pia wana biashara wengine. Asante Kendi, na wananiambia nikuulize kama wao wanaweza apply kwa loan. Wanaweza. Kila mtu kama ni mkazi wa Nyeri na kona biashara is eligible. Asante Kendi. Mobi rebero wa Kameme huko niko county ya Nyeri ikarite na nigetha beũ njĩthĩ matikegwatie gutire na mawĩra kuri na runi ruraheana no nginya magĩuke na makĩyandĩkithie kwambĩrĩria ũmũthĩ mũtaratara wa hingũrwo ũmũthĩ na mbere ya mahetwo runi nĩ magakorwo magĩthomithio hihi njĩra ya kũiga kĩgĩna kũmanage mbeca gũsave nigetha mahote gũkorwo makĩrĩha kana magĩcokia runi rũrũ na magakĩgĩa na faida oho na koguo mũtaratara wa hingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ no gakorwo ukirika kana kuhingwo kwa loan gakorwo ukirika mweri uyu turorete muthiaine na koguo beũ njĩthĩ makire na ihinda rĩrĩ rĩothe gukorwo magikinya ofici cia trade na makorwo maki apply loan ici na makiyandĩkithia makorwo makiheo mbeca ici kuma 100,000 nginyagia 500,000 no makigwatirie gutina mawĩra moro ni waku mubi ndoko tũgĩethana na arĩa makihetwo loan rĩu nao tũigue ũrĩa makoretwo makihũthĩra mbeca icio moro ni waku mwĩrĩ wakwa Bicetagwo James Maina na njitagwo Wahu wa Ngugi gũkũ nĩ kaunti ya Nyeri. Nĩ ngatho mũno makĩria Wahu wa Ngugi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyeri. Na rĩu reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na mũtumia ũmwe nĩ anyitĩtwo nĩ endia a thoko ya Mũkũyũ kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia ciana ciake ithatũ akiuga nĩ aremetwo nĩ gũcirera akiuga ndarĩ na ũhoti. Na thutha wa kuhũgwo mahuri nĩ endia ndũnyũ-inĩ ĩno augĩte nĩ egwĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Rescue Center mwena wa Murang'a no mamwĩra matikwenda kuoya ciana icio. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio Wambui wa Mwangi nĩ araranĩria na endia oro hamwe na mũtumia ũcio geithĩka mũndũ gwĩtwo Wangui tũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno ĩgiĩ mũtumia ũyũ hihi mwena ũcio wa Murang'a. Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ ngatho kaunti ya Murang'a ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrĩ ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ndũnyũ ĩno ũmũthĩ nĩ kũrokire gĩcanjama hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũmwe aratuĩka nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 20 na 25 auma na ciana ithatũ na ndĩrari ũguo atĩ auma tondũ ndakinya ndũnyũ ndakora mũtumia ũcio nĩ athiĩ na ciana ciake na rĩrĩa atumia arĩa ndĩnao haha mageria kũmwĩra eterere nĩ tũroka auga we nĩ arenda kwamba gũcoka kũrĩa Rescue Center kana mũciĩ wa ciana cia Ngoria igũkũ Murang'a arore kana nĩ akuoerwo mwana wake kũu no kuo ekumĩte na makamwĩra matigũkorwo makĩoya ciana icio no mũtumia ũcio arauga atĩ nĩ kwendia arendia ciana hihi kũhĩtũkĩra kana kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa ahĩtũkĩire. Ndĩna aikari gũkũ na no magũkorwo magĩtwĩra mathĩna mamwe marĩa makoretwo magĩcemania namo gũkũ ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ na ndarĩkia haha nĩ kaba nginye Rescue Center ngorwo ngĩethana na mũtumia ũcio ndigĩrĩre nĩ ndamuona na nĩ ndĩrehoka Ngai atĩ nĩ ngũmuona. Ketwambe twarie na mũtumia ũrĩ haha ndaigua kĩnjĩra mwĩna mathĩna ũkorwo haha hihi no ũtũgwetere he mũtumia ndaigua muma nake gũkũ no ũtũgwetere ũhoro wake na ũhoro ũcio ũcoke ũtũhe ũhoro wa thĩna ndaigua kĩnjĩra ndũrĩ maĩ gũtirĩ kĩoro na maũndũ maingĩ mũno ndaigua kĩnjĩra. Harĩ njĩtagwo Nancy Wanja niĩ thĩna wakwa nĩ kĩoro tondũ thĩna wa pressure na kĩoro thiaga ona maita mũgwanja mũthenya na ndathiĩ maita mũgwanja mũthenya na ingĩtinda ngĩaria niĩ njĩragwo nĩ ndaria ũru nĩ ũndũ wa gatishu tũtinagĩrio ta gaka ũguo na gatingĩthiĩ mbere na gathi na thutha gaka
ngamenya matutangithia giko ngaririo uru no ni ndaririo uru ndithindanagira ni no gwithia ndithiagira riu kuma hindi yo ndaririo uru umuthi uyu thiana yakwa dineti yakwa ni ndina maundu maingi tungithondekerwo ro kioro tunyihirio na ngo ni marihi tondu ni magitheragia matunyihirie marihi hau nikio gikeno giakwa na tucokerio mai maitu tondu tutire mai na tuhoro kioro giki ni kiau kioro giki nie ngirora ndireciria ni gia thirikari tondu ndatigirire gia thondekwo ni gavana wa mbere wetagwo Mwangi wa Iria gwathire ati gigituika ni kiandu kiumbe na makiambia kurihia na marihia mbeca ici ithiaga gwi thirikari ya county kana cithiaga mihuko ya andu hau niho tutari twamenya tondu tworia kiuria twiragwo ni turatheria kioro tworia mbeca kaithia ko tuticokagirio twiragwo ithu ni gutheria turatheria kioro tutie kure ithiaga mbeca aya mutumia ucio uma haha gwathi ati ana wona ahana ati abe ni ndina mukorerera mauma na uria matumia uka wa Kevin utuhe horo wa mutumia ucio uma haha na ciana ciake na uria kwira na ndaigua auma na ciana akwendagia tu ndeto cia mutumia ucio muma nake haha ucio ranjira ni arendia twana mathani ma ni twakorwo ni mutumia uyu no kuru wa gatagati-ini ena twana tutatu kahe kamwe na twiritu twire na atwira ni munogie ni muturire wa kurera twana twake toni atiganeirio ni family yao na muthuri ni amutigite ogwo ne ugawe ni arenda kwendia kana kau kamwe tondu eguthiite rescue ero ciana icio itikuoyo ogwo twakimwira tukikare aikare haha tumuhe gia kuria ciana iria tukimwethagira undu ungi no ugawe ni mukinyu mwico ndangihota kurera twana tu mweka ati ndaigua ni mwamuhothera muri andu a thoko hihi no twire kaundu karia inyu mweka muri andu a ndunyu ino ya mukuyu wa mbere twamba kumuhe irio cia kuria ahe twana tu kindu gia kuria twacoka twamuhothera indo cia kuruga no ni akiuga we ona hotheiro indo cia kuruga ndangihota guikara na ciana icio cire ithatu tondu kau kamwe ga gukuo ni karamugia muno ndarahota guthiki farwa ogwo aroria mundu ngikenda ona ndekwendia ni ukaheana nigetha kamweherere ahote kuthii ci farwa na umite mwena wa gaturi nikuo kwao muci niguo atwira okay thank you ni wega muno wa Kevin ona ni undu wa gutwita na gutema itemi ati ni ukwenda mutumia ucio akorwo agiteithika ndreciria nguma haha ndikinyio ku rescue center kana mucie wa ciana cia Ngoria iwe haria taoni ya Murang'a ngorwo ngiethana na mutumia ucio tondu ni ageria kwirwo ikara haha ni twagwetira ndikia mohoro no akiuga we arenda kwamba kuhanga ni undu wa mwana na ndangiakigiriririo guthie no ni waigua andu a wendi mwega kuma ndunyu ino ya mukuyu ni mamuhe we na ciana ciake ithatu irio cia kuria na macoka mamuhothera ono wa gatui na nikio akiuga abe ahange atigirire ati mwana wake unakorwo ni uyu munini ni akuoyo ku rescue center na kungikiaga gwika uguo no akigua ni arauga ni agukorwo akiendia ciana icio ona kana guciheana ndreciria maundu maya makoretwo magithie na mbere uguo hihi ni undu wa thogora muritu wa muturire uria ukoretwo rikuo na andu magakorwo mari na mathina maingi muno mutumia ucio arauga aumite gaturi araingatirwo ni muthuri wake kuma gaturi na nyina ni akuite e munini kwa uguo ndari kwao gwa gucoka tondu anacoka kwao nyina ndariho na kwa uguo agakiona njira nguhi iria angika kana angihuthira ni gukorwo akiendia ciana kana guciheana nigetha akihuthirwo ni muturire nitugukorwo tugiethana nake na twakimunyita tukiuge ngai njega tukwirehere we mwiroreri wa Kameme TV report ino hwaini na njira ndaya handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma ndunyu-ini ya mukuyu guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhua ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera wa Boi wa Mwangi nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na tũgĩcokerera riboti iria ithiĩte na mbere na kũrumũra mawoni matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ maabitha a ũthuthuria magĩthiaga na mbere na kumbũria tũburi makĩria mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa mĩrĩ 39 rĩu yumbũrĩtio ciũria nyingĩ nĩ ciumĩrĩtie ciĩgiĩ ndini iria ikunũkĩte na gũkorwo na arũmĩrĩri aingĩ magĩthomithania wĩtĩkio mwogomu mwandĩki witũ Dennis Fudi nĩ araranĩria na mabishofu kana bishofu Harrison King'ang'i ũrĩa ũtongoragia gĩkundi kĩa Kenya Congress of Pentecostal Churches igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno reke tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Dennis atumenyithie mawoni ma atongoria a dini mwena ũcio wa Embu angĩkorwo nĩ ũranjigua Fudi tũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno.
Nwega muno mumbi wa Shege we studio kavinda liga kanira na nawe makomone kanithari wa Christian Foundation Fellowship ire ithini wa itura ria Kangaru na guku ni thini wa county ya Embu na ni abakoraniria na muthikavu wa kanitha uyu wa diocese ya Embu togwa mwita Harrison King'ang'i ndo mone maregarirwa kuria mwena wa Malindi na makiria thini wa mutito wa Shakahola kuria Mary Andrew makiria Mary Andrew 39 imboranitwe ni mabitha uthuthuria ikigwatikiranwa na ndini cia kuthiurura andu na mabwitikio matena mwerekera wa guonthe na koguo ni menda ni abakoraniria na bishop kanitha uyu niguo kindu kia mbere menye uge wake ni uriku iguru ria maundu mau maria maronekana na maria maratunga na ikuicio kana mirio ria tukia kuonekana nira iragwatanithwa na pastor kana wa kanitha wa Good News International Ministries nike Paul Mackenzie na koguo nwigwite ule maundu maraumira mukure mwena wa Malindi na we muthikavu wa kanitha uyu urawamukira atia kana mawoni mariku ni mariku iguru ya maundu maraonekana na kuria undu wa mbere nena kieva kingi muno ni undu wa maundu mau maraumira mwena uria wa Kilifi thiini wa mutito wa Skahora andu aria makuite ni undu wa ndini na wetekio uria utagirire tondu ucio ni wetekio utagiririte koguo nenda kuvesa na rambirambi ciakwa kwe andu wa family aria matete andu wao ni undu wa ndini iria itagirire cia mawetekio matagirire na nirenda kuga undu ucio ti undu mwega na ti undu wa kirikaniro ni undu maandiko mangai marauga matuko mama ni matuko ma muthia na matuko ma muthia ni rono uraria wega ati ni gukaumirira andu magotigana na wetekio uria wama na magarumiririe maro maria mathenanagia na maurutani mage saitani koguo maundu monde maria makinyaga magatuma andu makue na maume mo maute morutani make ongaine maurutani mage saitani na mbuge ne kwagirire kororwe wega muno maurutani ta mau ana aria atongoria ndini marigirerue na the only way njira ya kurigereria andu tacio ni ovoro yo wa umbrella bodies mtondo avunjia onde aria magakorwa makevunjia mavetukagire thiini wa umbrella bodies ekamenyaga tondo na avunjia acio ekamenyaga aria mai na morutani maria matagirire koguo thirikari nengemioria ekirire ovoro yo wa umbrella bodies na umbrella bodies yekirira ovoro ucio maundu ta mama matikoneka ritananira iko kwimbunge kuthondeka mawatho ma kuroria uria makanitha mararuta wira na thiini wa kanitha undu ucio ura wamukira ta uyu ta muthinjiri Ngai niguo na itanya ni gutigira maundu ta mama maronekana mwena uria wa Malindi matironekana kundu kwingi thiini wa katiba yetu ya Kenya ni article 3 ni vesanete iguru ria wiyathi wa kuabudu na ningienda kuga agakorwa katiba ni vesanete the only way kana njira iria yagirire ni uvoro uyu wa atongoria umbrella bodies niguo mavote kuregulate riu avunjia tacio acio nio nengeciria nio the only way na nio njira iria yagiririte niguo gutigatuike kwina andu engi marengerera kana marete mawatho mengi matagirire no riu avunjia aya mabetwe makurungamira umbrella bodies amagakorwa maina mavinya undu ucio no korwo mwega tondu gukoneka mundu uravetia nio makakoragwa mayanzarabo no tariu niregua kieva ni tondu wana ku Kilifi ugakorereria andu makarigwa wana thirikari ujasusi ueko agakorwa ni achieve maiko andu aria kai Kenya eviana atia andu makusage magana mengi muno na guti mundu nari omwe wanona ni uvoro wagirirwo gukorwo kimenyekana kana wana aria maboyaga Ngai ya mwena ucio magirirwo gukorwo makimenya mundu ucio no wa muthemba uriku tondu miambirio yo ya kuroria utungatiri ikuo ni atia undu ungi gucenjia angekorwa mena wa mavinya mau kanitha wina mavinya makuruta tungatiri icio ni ndugitevo kana ni nduragiria kuga iguru rigie miambirio undu ria nirageria kuga ni aya atongoria tondu ndeto icio ndiramenya kana ni mbekere vinya bio
ciagĩrĩrwe ithĩtũkĩrwe watho na ciĩkĩrwe vinya biũ atongoria arĩa matongoretie umbrella bodies mamenye akorwa ni andu othe avunjia arĩa maravunjia matigĩtĩkĩrie mũvunjia avunjie matakũmenya ũndũ wa mbere nĩ mamenye katiba yake rauga atĩa morutani make maviana atĩa koguo mamenyo ũrĩa katiba rauga na morutani ma mũndũ ũcio no mamwĩtĩkĩria thiĩ na mbere kana akorwa ni marutani mararegana na kiugo kĩa Ngai maoke mamũgirie nuri kwa korota ndo maundu mama maronekana kavinda gaka ũrĩa korotwa ni maundu mama maronekana kavinda gaka nengiuga kwĩna uregevu fulani hata upande wa ujasusi maana inastahili kuna mambo mengine hayastahili matagĩrĩrwo gwekeka na even vitengo vya CID wako na even kuna hii administration inastahili kuwa inajua vile mambo inaendelea. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye amelala kwa kazi yake aambuke sasa. Nwega muno ni mugambo wake Bishop kana Thikovu King'ang'i na nwega kuno maundu mama maumirite mwena ucio wa Malindi ni randikithia maundu mega no na miamburiria iroragia uruti wira wa makanitha kuregekira mavinya manene muno niguo ikore kithurima no rikiru avunjia matiganite mbere magetikirwa gutonya kana kuvingura makanitha mao na makiria moguo no maundu mama nginya vonge cio gitiri na uthuthuria wa iroto ni gukurwa maundu mama magekika cio ni irono maiku na makoretwo magekati kuona andu aria makwite kavinda kana marathikirwo miaku ne andu engi na kuguo undu uyu ni undu vote korwo na njira ndikiru muno na niguo utigatuika wa kwiruta mithenya kana matuku ma ukite kuma vakangaru niracokia mwaro kwe mumbi wa Shege Studio ni Peter Dennis Fundi Nĩ ngatho mũno makĩria Dennis Fundi nĩ ũndũ wa riboti yo kuma mwena ũcio. Nĩ ngatho mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini no ndũkehere mĩtambo-inĩ wona ciahanda thaa mũgwanja nĩtũgũcokereria na mohoro gĩtaũ nĩguo tũthiĩ na mbere gũkũmenyeria marĩa mangĩ maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu
Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Kuma Kirinyaga. Kiri Biroiro. Kia Jahi. Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi o ringi miaraho ya umuthe ni wega muno makiria ni guthie na mbere na guikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro gitao mutori witu na njira ya shiko ni Wangui wa Mwangi, ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege. Na tukiambiriria riri honge itiganite ithiete na mbere na kunyitithia thinga birigiceni ya kumburia mere itura-ini ria Shakahola kaunti-ini ya Kilifi kumana na ikuũ thutha wa etikia kwĩima kuria na kunyua niguo macemanie na Ngai. Mutongoria wa bururi William Ruto ni amenereirie mutongoria wa kanitha ucio Paul Mackenzie akiuga agirirwo ni gukorwo agitoi amwe arahuthira ndini kuraga andu. Ruto augite ni athanite makinya mana ihenya matashukirio Mackenzie akiongerera ati ni kwagirire ni gukorwo na birigiceni ya gwethana na atongoria a kidini ta acio gutekumakania ni awitikio uriku. Ruto ni ahithuritie ati gutire kanitha kana dini o yothe igwitikirio guthie na mbere bururi-ini angikorwo irahunjia maundu mataratwarana na gatiba ya bururi. In Shakahola is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor when in fact he is a terrible criminal. Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology in the Republic of Kenya that is causing unnecessary loss of life. Let me also say that any religious group that preaches against the tenets of the Constitution
any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school